ngoma cia riri cietagwo ngoma cia destiny. Okay. Na ngoma icio cia destiny cikagirira micii muno. Na niho koraga riu taru macohita macio ndanyuaga ni ngoma ya destiny. Okay. Itidiraga na personality we. Itidiraga na kwanyu muci as a person kana no itigiragio toge, itigiragio ge manyamu maria mothe kugia, itigiragia makari maria ukwenda kugia. Ikiria citaimiragia ni riria ukageria kuingira destiny ne yaku. Okay. Mundu wothe uhuthirite githito tondu kuri na hunja ni gukurehera ungi uratura kwa maina wa magoto. Nake wira uria arutaga ni agukuhe list ya ahunjia othe nginya aria mararuruma riu kururuma wanyita maikurukaga Mombatha. Okay. Na maikuruka Mombatha mane yo githito kiu akaona nginya mangikoma nao ne jini nie ndi murata wakwa njui aikurukaga Mombatha acokana ni mundu ari ngumo mundu ari very powerful. Okay. Muka araraga akiguthu hindi no Mombatha Mombatha muka ni kuthandura athandura guku nigetha ci confirm ni cia kinya. Aya Mururume no rona mirurumo yukite ni ya maundu macio kuri marathi yakwa maramwitaga guka ona ini aingi maramwitaga guka maragiraga githito kiu mwire tuci ni agoka kendige kwari icio ni agoka ni akuhe list ndi amwirire ndakana hithe inya marito anyita riu cigo icio cia wendo cina ngoma thiini wacio anyita the package the package uraikirio waikirio ka package kauri ga kuingira akanyita ngoro yaku na meciria maku nawe ri ukaja kuona afu agacoka gutumira mbica ejipondo ete wega ukona uyo ni mwega agacoka akwira tucemanie hana agutwara handu out ukona kweli na ni mahingo yo aroka higo ni wagita tobe twakore harenti na karenti gaku ni ga 10,000 na mutumia uyo ginya akuhe pocket money ya 50 wanyita ni akuragurira o akome nawe narikia gukoma nawe ndendaga story cia kuringi. Yes, nindakugeithia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana ndakunyita uheni muthenya wa umuthi. Show-ini ino itu kana guku gwitu SYMO K TV. I have a man of God over here. Television. So prophesy. Television. About this studio, about this TV. And now we are moving on. Edekorikaria we arithirie cengi uria twarumirwo ni andu. Ati sasa unaona hapo juu. Ndiendaga kwirorera njamu iyo. Twathomeirwo. Ona mami atakire athomera uguo. Ndiendaga kumirorera. Okay, ikarire to kwa ruri turekanye mu cia gitwairi. Ondo aria maratu. Niguo matebangite. Tebangite wega. Uria tuguka na mururumo. Na mururumo gutukwahithia. Twahori ore mato. Undu uria ungenagia ni ati tutire twa attempt ringi. Ona ndiendaga. Ona jiwa akiaria uguo ngaje kumaka. Anire muri ndi ihuragia tondu ariri akuihuria gwika ati apostle. Karibu sana apostle. Unitekerie nyenderie andu aya migunda. Ndina migunda kuria Kithioko. Kithioko ndirakwirire ni gatagatu wa matu na mwingi na ni handu hega muno muno. Ndiramwenderie migunda ya Kithioko phase 2 na igithire ona ihenya by the way na riu twina Kithioko phase 3. Broti citinyi mugunda ucio ndurari munene. Uguo ri already by the way kuri andu mabukite tondu ringi ni kuri andu aria manjiraga SYMO wona mwagia na mugunda ungi handu hana hari ukanjira riu ni ndumiri andu igana na kamapu no nayo gikorwo hau no ukorwo no wende mapu ino ni ngugutumira no cagure broti iri ukwenda. Uguo broti cia Kithioko ni cia 50 by 100 na turakwenderia ciringi 140. This is courtesy of Tayari Lands and Housing. Wagura cash for cash buyers. Wagura na installment tukakwenderia ciringi 160. Installment plan wira go igire deposit ya 50,000 then balance ukariha na mieri 6. Na kundu ku kwina amendete ciothe iria cibataranagia wigithini wa migunda. Kundu guko na ti kuigithia by the way ni kugura na wake, kugura na wiki uri urenda. Wenda kurima, wenda kurithia mburi na ng'ombe ku mburi kwanza cireithia muno no ugure mugunda na ku no rithagie mburi no kendia. Wenda kurithia nguku ni gikuonagia uria director wa Tayari Lands and Housing uria rithitie nguku nyingi iroigwa nguku nyingi ni ndiri ndona nguku ta icio nguku nyingi muno kukugira kwa matumbe na marori o muthenya. Uguo ri ni kundu kwega muno na kwina climate njega. Hurana beno 0715999909
Riu muthenya wa muthe twina Apostle na Apostle ni araheanire testimony yake haha. Nĩ rugano rundire rwiroreire ringi. Ndirakinya handu ndirakuiguira tha. Ati haria wahanire ta cheese. No konaga ni ndiruma nikicemania muguruki ndimurumaga. Faraine. Ni ndugamagia ngari. Wambe umenye niki? Ngamwariria na ngamugurira gya kuria. Okay. Ndingimuruma. Tondu muguruki ucio akoragwo o inyue muko muri aguruki. Ona ithuĩ ona ngiruta nguo akorwo eno onaga inyue ni nyumu mwikirite kindu kiria gitagiriire onaga ri we we sawa onaga inyue mwenjaga onaga we ekirite thuti niguo uyo ni depression ni kindu kiuru muno ti uria wanyitaga ni huragirwo thimu ni andu ingi niguo enda kuria nja mundu ucio mundu wa depression angihurira thimu ni sevaga namba yake to ni njida wikara ngimuhuragira thimu ngimwaragiria to ni njui that is a condition I was in you imagine ugiukira rucini ukaine na mwiri mugima ukaine inongo ate ni urainuka na gacohi ti undu uthi ukanywa utuko karaga guriukia rucini karaga gucokia mwana ni gugeta gwa kuruta roko ni roko yo riu ni ukoragwo ina roko nigua muferedi wena maye wena roko ugaba ni njigua okay uwe niguo mundu akorwo akiana number 2 ni undu wa kwaga kunywa njohi njega unywa kindu gitagwo industrial chemical niguo na nikionaga ndina bara nene muno na njohi tondu ino itagwo industrial chemical ni dawa ire thambagia cuma ma industry-ini yukaga na mitungi ho ya blue yuma Belgium na mabũrũri macio mana kuja iyo ri niyo yoyagwo gafuyo kamwe ka lita 5 ri karingagia drum 8 kana 10 cia lita drum ni lita 1,000 karingagia drum 10 cia lita 1,000 icio ni lita 10,000 ciringagio na kafuyo ka lita 5 kigikora concentrated yet akiri industrial chemical igitageria cuma gwaiteria cuma egacete ukona yathera that is what happens miri-ini ya andu nikio igwa mundu unyuite kanyamu kau getako kane mundu gwitwo demedi ni ainire na kugicagi no negereria kane na yangi magwa negereria mutuku riu ri njohi yo ri tumite njohi tuminikine tumitwe turitagwo njohi na ni irathondeka na nyamu icitagwo wine and spirits njohi cio na nyingi brand ukona ni vodka ukona ni ndui it is totally purely a chemical riu wanyua ri chemical uri thambagia cuma niguo ikurukaga mumero-ini waku igicinaga anyita igaikuruka nginya nda igathie gacina riu uria ukoragwo ni riri nyama iyo hari yahitukira ri ungiona rwanyo cai muhiu komboka rurimi uria wombokaga niguo mwiri waku wombokaga riu icio ni manyama macio makore macio manyama makauma wanyita riu mauma hari mathia guiteka ri ukoragwo ni kubutha mabuthaga nikionaga mundu uigua mundu nyuite njohi icio anungaga ta kiimba Rwasha manya mundu nyuite manyama macio uigua uria aikagia mukihera tondu already theini wake ni kiimba Manyita ungethi handu agerie a shoot kidogo a shoot agiogo nginya nyeki yuma hau haria wikarite koma gushuta angirekererie riera nginya nyeki ire yuma hau ne ukaga ati niguo ni umaga tondu ni arekerie chemical processed ni chemical processed chemical na mundu ucio ajagia gukua nikio na anake marathi makwete ajagia process ya gukua slowly but very surely no gukua ugethie handu hetagwo mabatini haha Zimmerman handu hanyuagwo athurie ne moreire muno aya young anake othe ne ho moreire kwi muthenya ndiretitwo ni mutumia ungi twathiite korogota kiimba kia mwanake wake hau wanyita tondu that is ugo nigo mathia ugethi mukuru kwa ruveni uthi kwa jenga uthi Murang'a taru Murang'a yothe ni industrial chemical rathi na mbere uthi Kirugo ya uthi kuria kungi no ni turageria ni turuite muno ni ndekerire jeshi yakwa thindo kionire jeshi ya twatumire ndekerire jeshi riu tumarathi magataima ngari icio cikingira cigajohi ikarutu cigacinwo wanyita ngari igacinwo na kiria na njohi igaitwo na andu acio makahurwo iboko 25 dereva na ikanga makahurwo iboko 25 na kiria mathukumite tukahoya tukathi kugurira ciana cia tumia irio cia kuria
Otondokaga na baje. Adizoka na baje. Uragiuka na baje ya gwita ya guteithio nake. Wiroreire your brother agikua. Tiwe. You don't need to become good. Tuika muru o save andu. Niguo. Te utuika mundu mwega. Niguo. Nikio kwa watho thondeketwo. Watho thondeketwo ukoro imwega hari we nginya we mu thondeki. To nginya aria matungaga watho ni mohagwo ni watho ucio. Nima. Wanyita. Riu ri tutie kwirorera society itu igithira ati nigetha twitwega tondu ciana ciaku ni igakorwo ho ciana ciaku ni igakorwo ikinyua ciana ciaku ni igakoshemani na ndawa icio ukauga atia riu ni de pasa de apostle muinamerie uiguage ati ucio ni murio wa andu ingi ungigua atia it's so painful no riu ri wega riu ni guthii na mbere tugithiaga uguo tukimodifyaga tukiruaga na Ngai ni arandeithia ni turaicite andu me concern atumia me concern na ke me concern athuri na thirikari nayo no urona riu ni irageria kwenjikokota to ni maronire action ni irathi na mbere kundu kuigire unduraigwa kiundu kiu gikenyuo muno so therefore point you mako toigire hau atia toigira uria riu woyaga gatohio oi kari Nure imagine maisha mago twarite nginya hau. Ni ndaringirwo ni tha muno. Maisha macio ni ndirikanaga. Ndanikiona rimwe ngirega kwaria. So ni nyimaga hanga. Ndaunda umire hayo. Ndauma ndathire ngari-ini. Ndekarire mathaa merĩ ngari-ini ngirira. Withikire. Kurira tu. Maitho ni maraiteka meika. Nde imagine uria ndakorirwo, uria ndathire maisha makore maharaganire. Oye. Nde imagine ng'ung'u ndathamire ng'ung'u ni undu wa thoni icio. Ni hisi gikuma thutha ni uria yemereire na cirathi cikinaga torabaraige ciana cirathi cigikaga atia na magui marakaga magigucunaga. It was a bit painful. Magui imagine ugicuna ni ngui ugithia afu ni itura uikaine ejamba uko na ginya atumia makarira maithori andu ko ngumariraga maithori no ndungihota gwika undu ndima ni situation yana gukora na situation iyo ingigukora ri na gutire mundu tangikora niguo nduka ugikona mundu akigerera that situation ndukana mwite ngoma ndukana murume niguo geri uri ungihota ono kondu muwi geri uri ungihota tu muti nikionaga kanitha-ini nindimendete muno andu acio ndihagirwo mirefi mingi muno nindimendete nindimarugagira nindimathinjagira nginya ng'ombe ng'ima tau last week batu ndathinjire ng'ombe gitana ndimahoya ndambite mirefi okire mingi muno ngimithinjira ng'ombe ngigwa marie ni ndathi niguo manywe na macoke anarimu meko makwa maria biteti kumariria au hai nyumba ndiroire handu ya rehabilitation ruku ni kwende ba guthi kumaikia makarugirwo makama undu maria mothe marekirwo na ku nginya macenjie tondu nyitiga ndatunganire na muthuri ucio wetwo Harrison ndigituraga ndarorete gikuini na andu othe ni makonicurudite uyu mpatie mwezi moja nginya makauga ni maundu maria neka andu ai yesi agenda wake maundu maria achoke Ngai amutige yage mutiga yage ani oguo niguo kuma ugathie no we hakwa ni ndionaga problem it was very much okay tunaga mundu yani ngamurigana we miyagiro gakena ari na ngakena yani ngaigwe kamunungo kau kanunga nyumba ngaigwe tari ge perfume karoma we ye kegwire we Ngai we mwega niguo ati ni andirikanire niguo na kejokie ringi na ni andioketie niho ndamenya ndahujagia message ngira utuko niguo message yo thiine ikuoneka thiine wa Bethel Clouds TV niguo ni channel itu ya YouTube ni Bethel Clouds TV gibujo kiu ni ndakihunjirie na kiundu kirari ho kirito yani da imagine I'm a living testimony niguo no ria Ngai agigwika no ria Ngai agigwika ati no nginya ungikua I had to die tondu ria ndahonokire ndiagire process ya gukua kuhonoka ni gukua Nanyita, you must die. The real you, the former you must die. Nigetha kuget the new you. Or resurrect. For you to resurrect no ginya okwe nigetha ukenike na wabatire. So message yo ni odera hujagia da miragate. Process maundu maria makuhianikagira. Matikorwo mari maundu moru ni ithuĩ tutamenyaga
korwo ni ndahotire gutaguko process ira ndaingira ningiahotire gucaria ihenya njoke nyumba-ini ya Ngai nigetha nyumba-ini ya Ngai hote gutarwo na hote kunyitwo guoko na hote kuonio direction no ni kire ndekire I denied myself. I lived in denial. Situation o yothe ngikunyita, do not live in denial. Do not run away from it. Just wakorwo ni waigua taru andu mauga diabetes, pressure na ke ukona mundu ni amaka atero ni athi vitali ni ero ati wina diabetes. Diabetes is a condition, it's not a disease. Pressure is a condition, not a disease. On HIV it is a condition. Kido giothe viral, kido giothe rigwa geto viral, it is a condition that affects your immunity system. So ule wagire ne kodiri na immunity na kodiri no ule ungehota ku balance mwiri waku ucenjie mirire diet ucenjie ucenjie tumauto nini you live the best life you can. Therefore rugano ruu ni runjikiraga kieha at the same time ni runjikiraga hinya na ni njokagia Ngai ngatho tondu ni guoko kwa Ngai ni guokire himself Uganda mauga himself niokire na mbego ya Ngai ndiuraga ndigiro no ngikate ono tondu yothe yari plan ya ngoma tondu angeretie kuma wana-ini wakwa ni ndirakwirire uria iciariro-ini riakwa uria ndagwithirio iria-ini ngiamba toguo uria thige ngienda kundarura ngiamba toguo nginya uria karijini twathia kurwa nacio ni gukua twathia gukua he mundu uraturirikaniria ati ni twaririkanirio haha bahihinywo tuheni ai ndirikanire iria waturirikanirie ni mwariganirwo ha kuhinywo ni ndahinywo na kiu nikio gitumaga na nikio giatumire njiare ciana nyingi dia ciarire ni waganu although ni wagitwikire wakire waganu no inside me tu waganu ndekaga drive test tondu uria ndekangitwo uria ndahinyangitwo I never believed ndeciiragia ni ngaumira de sawa inarike ngwire aria mekaga maundu macio they in the government of today aria mari ma special branch umuthi me thirikari ni mari andu anene muno mari andu marateithia ruriri mari andu maratuteithia tondu ti karijini cia hinyaga andu ni ya Gikuyu mahinyaga andu niguo wanyita amwe ni magavana na amwe ni ma MP mamwe ni ma yani those people mari oku riu nio no tumarekere tondu ni gwagithiri oguo hahuri kire giatumire ne ngie na ciana nyingi ria drive test ndacaragio mundu tu ngaigua no ndeciraga ni nguthie thirite gradually ora ndathithiete niguo nguthithirite riu ni ndamekaga sure atiriri mweri uyu ugethira no nginya nyue gikombe kia mai mweri uyu nganyua gikombe kia mai mweri uyu nganyua gikombe kia mai nginya ngiona ai atiro ndo manjekerere sawa ngigituika sawa na ngigituika sawa uguo na ningikanagira Ngai no toguo ndirakwirire ndirona ndina urajirire wi handu uguo rathimira mundu uguo Darubini congratulations ma Kenyurori maria nyandikiirwo ma Kenyurori good news ndania good news kamuria ati hari rugano ru ruothe ri ka statement kau no kora hadi kindu kingi uraiguire aya ni good news congratulations I wish you well ana kora no ani let down I wish you nigo marauga we I wish you well no wero yo na ngoma ri ni wayo they are not genuine they nyandikirwo ndiagete message ngiri ithatu guo iria nyandikirwo cia no ni Kenyurori githeri ni Kenyurori hari ungi unjiri unyandikire njira atiriri sasa hata kama umepata si to do hivyo hata kama ni once Ujora ko approach live ndanathie arakuhoya live no ndamerire ni karuwa ndirara na njoke njare karuwa kage aruga before karuwa gaka karitie ri haha uguo gatagatiri no cio ti mundu mwega tondu arenda mwagane handu akwire ndo hikia ni mukora no ko ni murwaru akore murwaru ni ngoma cia riri cietagwo ngoma cia destiny na ngoma icio cia destiny cikagirira micii muno na niho koraga riu taru macohita macio ndanyuaga ni ngoma iyo ya destiny
Sidiraga itidiraga na personality we itidiraga na kwanyu muci as a person kana no itigiragia toge itigiragia manyamu maria mothe kugia itigiria makari maria ukwenda kugia ikiria citaimithagia ni riria ukageria kuingira destiny ni yaku anja riria ukageria kuingira destiny tondu gutoka ti kuingira destiny kugia manyumba ti kuingira destiny kumenya kuhunjia ti kuingira destiny guthirura ti kumenya kuingira destiny tondu andu maugete ni ndathirura ya destiny yakwa ni guko ni kwa Ngai ebangite tondu ri kwi mundu anjiria atiriri we niwe muhuthu we no yani see this kind of language ni ndakinyire kuria ndendaga riu ri kuti kugukinya gukinya ni kuingira purpose ni ya Ngai thini kire wombeirwo tondu ni wombirwo na gitumi wombirwo nigetha wike undu fulani wombirwo nigetha utongwe tondu ithuĩ rĩrĩa twaũndeinirwo all the process ile ndageragia kuhurana nayo ndirikanaga rimwe tene ndikahe kanini muno mami ni atuheaga ciringi na thumuni na yari ciringi kana thumuni those days no imagine ciringi ya hingo na thumuni ya hingo yo cia guthie kuhotha twathie kanitha twathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Kericho ko twathiaga kanitha itu yari ya kandu mũtĩ-inĩ rĩu ndarĩ wa twana tũrĩa twagũthie kĩrĩa Sunday school rĩu nĩ ndirikanaga rĩmwe ndanetwo mbeca na nderetwo atĩ nĩ mami tondũ nĩ andarĩirie nĩ yake tondũ ndamũririe nĩ yake ngĩmwĩra wona wathiĩ rĩ uthio hothe na wahothe ngimuria wahotha ri guguthia atia akijia ni ugutonga Ngai ni egukena akihe maundu mega muno riu ni ndathire na ngikia ciringi yakwa ndina expectation ndio makundi mutongo ukikara handu ka thimeire nigetha nyanjia gutho ukija gupuriko sikuji psyche uria ndiratonga ngiona ndongete ngiona riu ndi mundu ngeterera ngiona tubeca turia njikirie haria ni twakunja kunjwo na ni twathio natuo ngitengera hari pastor ucio ngimurugamia ngimwira nipatie ciringi yangu yakejoria gani ni iko hapa akigeria kugiria ngerehe thina pio nginya ngioya kahiga nimwenda kupiga tondu uria mami anjirire tiguo kurathie niguo aciari kira turera andu ri it's very important tondu gitwarithie guo auga na tweka genuine tweka mundu wa ma tweka mundu wa kihoto tia kwira andu tondu ciana ni inyitaga na nikio ndeuga atiri ciana citweke role model na aciari tutige kuhitukiria ciana citu mogwati-ini niguo ibuku ndathomaga gucokerithiria maathani 14 tikandita higura 14 tuone hari haundu ya gwetete ya horo ciana itikagererio mwaki-ini gucokerithia maathani 18 verse 10 thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ ona kana mwari kana ũkũragũra kana ũkũragũ abarugamira hau thĩinĩ wanyu hatakanagia mũndũ ũkũhĩtũkĩria mũriũ kana mwari mwaki-inĩ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ mwaki ũrĩkũ ũcio tũraria the kind of lifestyle the kind of doctrines the kind of teachings iria turakora twina ciana citu uria twarekereirio kana tureta ciana citu baba mam nwari kana baba wanyu na mami wanyu wanuragwo bara nginya andu nginya itura rego kagucuthiriria niki kiu kirahurwo no muthio mwana waku angemukora akunyetwo kana eritwo ni maid ekiona kana mwarimu amuguthite kimo kumugutha kumwira ni gukuhura riu mwana ucio amurera atia wamuhetũkithiria mwaki-ini nwanyita kurekereria ciana citu cikanywe fangi cikanywe macohi wacihithũkiria mwaki-ini cithio maraya-ini wendura makona magiuka utuku thaa kenda cia utuku ni agima you don't care wahetũkirie ciana icio mwaki-ini tondu mwaki ucio ni ugacoka umarie tondu riu hau niho ugacoka ku end up instead ya kugeria kumateithia taru thaa ici niguo aciari mararira aria marekereirie ciana ciao ni hingo mararira makihera apostle mwana wakwa hikire apostle mwana wakwa taru he mwana kio mohurire street kundu Boston street-ini na ndi munyitithanirie no uria guteithio na ndirero thaa ici ni guteithio arateithio ni akuma street-ini kaundu
tondu kwaje kaundu na gakaja gwikika tutirari 5 Kenya tu thingima kuria kumona wa Mugikuyu ari riu ri hau niho hacoka hagacungerera andu makaingira guthi kwi mithaiga tondu nwatuika so desperate nwatuika so disorganized nwagira ugakorwo ukigeria gucaria guteithia ugekora kuri andu megugutwara mwaki-ini tariu ni ekairetu karia gegwitwo wa moyo ni njui ni muonanite nako na ni gakuheire rugano joy uria kararagia nyama kiga-ini na uria kaekaga maundu ma urogi muiretu ucio thoni ndamwikire deliverance ri ni turaugire uguo twaheana namba yaku sosi ya mathina make mothe tiko sosi ya mathina mako mothe ni nyina yes tondu nyina ni ukahotha akahothire ke tool wa Gukoma kaina kaune karoganagia mbeca nyingi muno kararia nyama yo kega-ini agacoka kuhutithia uguthi ukuruta mbeca ciothe iria cie bengi na kao ya mbeca icio ciothe gakutunya mbeca uria cirathiaga gatiroi nwanyita ngigeka deliverance majini macio ni mariri nwanyita niguo mariri akiwa ni mami utumanaga na nuogiraga kathi koya nyina ao ni amenyaga haria kari kathi koya nyina ao ni amenyaga haria kari agatuma jini egathie ekagira nwanyita so nyina operate kana majini riu kuri aciari maciaraga ciana magacitwara kwa yo maraya magacitwara kwa inange kuri aciari mabundithagia ciana ciao kuiya kuri aciari mabundithagia ciana kumenya Biblia kumenya Ngai kuri aciari marekagereria ciana ciao tari kwi ciana cie street ni America ni undu wa baba kana ni undu wa mami niguo tondu nyamarekereria akimahe that freedom na riu ri gwacoka uguo gucoka ugathie atia aciari amacoka gutuika diabolic matuikaga arogi utathoma hau ikaikuruka hau ngoigwe aya kana thoma yothe nigetha ifuru nyambie ringi thiini wanyu hatikanoneke mundu ona uriku ukuhitukithiria muriu mwaki-ini ona kana mwari kana ukuragura kana ukuraguria kana ukuragura kana aragurie niguo kana mutwiria wa nyoni ya mundu kana murogi kana mutwiria wa nyoni ya mundu kana murogi acio nio twitaga difaina acio nio twitaga ago na acio nio twitaga andu meetaga araguri watadae whatever they are thiini wanyu ni Ngai urauga thiini wanyu gutikanagie niguo mundu uguthie ugo mundu wothe uthiete kwa mundu mugo ni murume ha mundu wothe uthiete kwa mundu mugo mundu wothe uhuthirite githito tondu kuri na hunja ni gukurehera ungi uratura kwa maina wa magoto na kewero ria arutaga ni egukuhe list ya ahunjia othe nginya aria mararuruma riu kururuma nwanyita maikurukaga Mombatha na maikuruka Mombatha manio githito kiu akao no nginya mangikomo nao ni jini ai no nginya atike no nginya nie ndi murata wakwa njui aikurukaga Mombatha acokana ni mundu ari ngumo mundu ari very powerful muka araraga akiguthu hindi no Mombatha Mombatha muka ni kuthandura athandura guku nigetha ci confirm ni cia kinya aya mururume no na mirurumo yukite ni ya maundu macio kuri marathi yakwa maramwitaga guka ona ini aingi maramwitaga guka marageraga githito kiu mwiretu ci ni agoka kendige kwaria icio ni agoka ni akuhe list ndia mwirire ndakana hithe nginya marito tondu namo arega ni ni ngamathoma marito macio tondu ni ndimoi niguo ta Iceland ye haha ri ni ngi muno me ukona ahuthagira tha ahuthagira bete kana karorigi eko guo andu mothe kanitha igakinya na tondu ku ni kuo Ngai ari niguo githe ni hinya wa githito ni hinya wa githito na phase 2 ya andu acio kumburanio ni nginyu phase 2 kwina muripuko ungiroka phase 2 ya andu acio kumburanio ni nginyu na hari umwe ukuringa thi andu mainaine ateke hari umwe ukuringa thi andu mainaine na hari akaringira thi agathi ameretio ni thi do you mean na no gakore for example andu ingi guku Kenya tondu ni mururu ni arurumite
na ni arurumete piu ni ekuo na ni muhegete piu but ahuthagira witchcraft ala nanyita agucagia andu na witchcraft ni mundu wina igweta riu ri point yakwa yuma atiriri gutikanage na ki na mundu guthi kuraguria kana kuragurirwo niguo nanyita kuraguria ni guthi kwaraguri guthi kwima definer guthi kwiro bana anasema ndona leure acio ni macio metako ma definer ni andu arume matuine wagikorwo ni uri wathi kwa mundu mugo uri mundu murume matuine uri mundu murege thini wanyu gutikanagie niguo ni kiu ni mugambo wa Ngai wina kirumi thini wanyu gutikanagie mundu uguthi kuraguria kana kugereria ciana ciao athuri aria makomaga na ciana ciao athuri aria mathia makora tuiritu tunini twa 18 thate nawe ni mubaba swa 50 agakoma na gaka mundu ucio ni murume nanyita mutumia atumia aria maroya to baby twana to youth to tunini mashuga mami mundu ucio ni murume tondu wagereria mwana mwakini watua mwana ucio wa muhengesha muturire wake ni woraga destiny yake ungigakorwo no participate in any way kunina destiny ya mundu wewe mutumia ukenina muthuri waku kana ugituma muthuri waku akaria thina uriyagwo ni thina nginya ugakua uriyagwo ni thina nginya goya gwikagiria kimurimo gaya gwikagiria githina and you are not going to survive ugikorwo we mundurume ni wagereria mutumia kiundu-ini kia muthemba ucio kirito kiundu gia kuraga destiny yake nawe ugeragerio mwaki-ini muritu unyitagwo ni kimurimo gitarahona ndurakua niguo ndukuaga uri andu no marikuonaga ndeire no thina uri urakuria murimu uri ugutindikite thina ginya gia kuria ni kuheo uraheo ni andu marakuiguira tha ginya ha gukoma no kuheo ni andu tondu it's not possible for you it is not possible ikorogo icio cikorogo ciebara ciumanite kuma kuri Ngai cia gutuma we uninwo no thire piu nwanyita ni undu woria number 2 ungigakorwo ati nuoka umuthi uyu for example tare makomaga na ndungata tuge tiriri nie ndi waro ingi mutumia nioka tumwite ritwa ndirikuri tari common mwite wagio tiga wagio kuno ko kwina wagio kanitha-ini gwakwa riu ri tumwite Victoria kwena Victoria tumwite Victoria tumwite Victoria Victoria ri ni anyona YouTube-ini na kana ni anyona TV-ini na ajiriria na ni mona ni twaje kwarie nake na ni madiri na mutumia twaje kwarie nake twathi twakinya handu akoma nanie ashoka after to make sure ni akoma nanie ajeherera anyandikira kana auga wendo cio wakua after ni mwakoma niguo wendo cio ni wakua akaje rukore heitomi cia gukweherera itomi cia gukweherera we already wena githei ngingo riu we ukire we Victoria we ukire kuguithia ndungata kuguithia ndungata tondu target yaku afu no tuoyane nawe no tuoyane na mundu na tutwarane niguo nwanyita na tutume ndugu na tuthiugo ndugu igacera kihiko no wagikorwo ka papasiri twakoma nawe rita rimwe na kumana ati hau ndurenda story ciakwa niguo uranjira ndukwenda nuraiguire ndukwenda nuronire nurekire mahitia nuronire nurekire how it was an intended mission irari an intentional mission niguo na mundu ucio ni na kithei ngingo nie na ni wagikorwo niguo ndekire ndina githei ngingo waikondekire ugo purpose yako yari gukoma na mundu ucio ndiari na intention ya gutwarithia na mbere the relationship that I build that I target it was a targeted approach ni hit and run we na githei ngingo tondu maguta ma Ngai nyari wiru namo nwanyita riu ri niho hau riu arero mutikanage no horo wa kuraguria kana kuragurirwo ingiukanye nje gukwira maundu uria we mwega we hadi samu Ngai ni aranjaririe ndironire we ni wena bata we ni wagereire we ni wothiaga na mbere we ni wekaga ucio ni kuraguririo
Okay. Kau niko kuragurerio ndurani ndi guthi kwi mundu mogo. Okay. Kau niko kuragurerio na kwiro maundu ma gukenio. Okay. Ni kuragurerio. Ungiukawaje kwiro tari mwe mutumia kuhuragira thimu akwira SYMO ni uko muthaka SYMO koragwo kini manigo na gangoro yakwe karugama ni kuragurerio ndu kuaga irugamaga handu kando riu mundu ucio ni gukuraguriria arakuraguriria ciugo cia wendo. Okay. Anita. Riu ciugo cia wendo cina ngoma thiini wacio. Anita. The package, the package uraikirio. Waikirio ka package kauri ga kuingira akanyita ngoro yaku na meciria maku. Riu nawe ri ukaja kuona afu agacoka gutumira mbica ejipondoete wega ukona uyu ni mwega. Agacoka akwira tucemanie hana agutwara handu auti ukona kweli na ni mahingo yo aroka. Higo ni wagita tobea twakore rent na karenti gaku ni ga 10,000 na mutumia uyo ginya akuhe pocket money ya 50. Wanyita ni akuragurira o akome nawe narikia gukoma nawe ndendaga story cia kuringi ajigia gukwira ni ndironire torumagirwo ni akaingi ndironire ndiagucothereria kwina red flag ni ndironire gurathire yani uri rahurirwo ni ahiki twa na mbere-ini wahuragirwo nginya kwira iu aya nao ri moya tu thimu oya thimu chukua simu ukamwira Tekenge kuya tu. Ako hapana chukua tu. Ni ndihigagiria mundu biashara ciake. Ni am not dire koro ya wiru. Ni ona kihurirwo. Ona ningi kihurirwo. Tondu imu yake arenda kuguthe box. Niguo. Arikia nawe akehera gathi kugutha ucio ngi. There in a mission. Kuraga destiny yaku. Okay. Muoroto munene ni kuringa destiny yaku. Niho kuniko gwita kuraguririo ciugo. Niguo. Ciugo ciwaraguririo cia wendo. Taru kwa muyo gagite gutariria ri ka joy ya gutaragiria atia. Gaka uri kagucagia mundu. Na hari undu kathiete Tanzania. Akaneo githito. Gokira gathaa kenda. Witikie ngoma ureke. Akwira SYMO agwita SYMO wathukuma bio kambaga kundehera ukandirikana mbere utanari ukandirikana utananyua ukandirikana utanagaya bia ciaku na sibuti haria ndiko ugicuthiria nyina kaurira joy ugicuthiria nyina ndogaba ko garura nyina maina ukuna kigui gikomete gamukira na ruhi ukanyumira koe ukuna kigui gikarite ukarigwo kigui gikyanyumire ko tutaburuke agata nyina agakuhutia gwe ageceni wa nguru mukaru ni mugethika morning glory agakoigera guoko ugaikanye guoko taka taka urigwa ginya kinunga nanyita nuko mamu nyumba ugathia gwikora gwikirire andawe ya egarie uthi kumenya ko ni haraka ile uma nazio ni haraka joy ugakena yeah babe guy atadonali aje wai oh my god you did it tujiko yiga to beto die ne quick matire kwekora 24 hours kana nyita etie mweno ni reke huruke nyita ene pini ne 1930 apoto igia no aginyite hau ni du hau kamenya we muroge ndori wale kanyama ai acha ndidari ndori wale kado karugero hado totore mukawa kabuleki fast acho kaka do imagine ni akweli horo kiria ka itube nginya itube ni ajirire rekerago no itube ni rungaga teheka ni mumekeraga riu we ukiria nduramenya wari ukaguruka ukavia ko babe igara gogo babe girima na mere na cigoteithie igo kahorero thimo ne muka atere thitima ni arengwo ngui takataka niende thitima niende mundu wa thitima ndocarie mundu wa thitima gwikirire thitima thitima ni kemura huthira nacio Tiana ngui no ndio lava kugurira joy nyumba igo thitima ni arengwo ni thitima ciringi 300 tume mbeca cia tokeni na joy hai karete ate kai
Joy. Tiana ngomeno. Ni mundu murogi. No gwithie kuria. Tamurore ya mushongi. No ya mushongi. Ndamenye ni kundoga ndoke. Katari kundoga njohete. Kumbe ria turanyitanire nawe maundu makwa makiagirite. Ona rahe kingirite na nima. Ini ndona nginya wikaire tukena hakiri ni uranjetia mbia cia kuiga biashara. Uyu ndi muigagire nginya mbeca ndajitagia. Tajira mundu torege nyumba. Atiga wacihitha kihike utukwa kingira nyumba tiga hitha kihwa-ine na hau nja. Mukanda kamenye na mbeca. Ugu micie mingi iria igwite. Igwitheti uguo. Niguo. Na kundu kuingi andu aria maingi marucite families aria marucite atumia athuri ki nie hakwa nie ndeka evaluation ni ndete itumbe riu heke hiki twari na kio na Kikuyu yetagwo Nyambura Kikuyu kiajitaga utuku ndaumaga mucii ndaumaga Nairobi manyita ndakenda cio tuku ngokira ndakenda cio tuku garurumia ngari nginya na Kikuyu ndakora message aranyandikire inya I miss you babe gatengera ngoro tu I miss you babe ndarurumagia ndathiaga ta muguruki na Kikuyu ngariga ngaingira higo ndacokia meciria na thoni oguo kaundu gatari nomo hawa tere view ndagida higi ndathia gwakio gakora kenyumba na nitakiuma na mundu no ndikuona to ni ukora nginya mathogithi hau thi ukamuria mane mau atene kaseni yakwa rokete no hathikiriria rira ria ku kaigwa rira ria kwi mundu kurarite guko no ndungimaka baka kindu kia mbere raba kumuria atiriri haya babe niki Daniel ujandikire message kurari na uru say babe ndu ya gathimo ciakwa ni maundu mariko nona ndari hakuye gukua ndiri kuitohete mbe kamuri babe urahurite ndukindekere ndaturagia nginya iru ngimure gakajya kuguruka pio gaturia iru ngimuthaitha ngamuthaitha pio ngamwira ndirari na undu tikuraga ndiraregire we no andiganeirie andu nyendete we nyenda na wendo waku riu nginya ta muico ngamuturiria maru ngamwira atiriri riu niki urendaga ide magana thina wa ngiri magana mena ndungindeithia tu thank you tu no wega ngamukashoka muko ihenya nyita ngiri cigana akacinyita akanjikeria ici nä ndå ũranengera ngamwĩra tiga tu baby tiga kũrĩra baby ukwenda cigana ukwendaga cigana ndreke tũgĩe na ndeka gũkĩakĩe tũthiĩ bengi ngakũrutĩre tũngĩakĩe atia nĩramenya thĩna ũrĩa ndĩ naguo kũrĩ na niĩ ndigũkũhe wanengera nĩramenya thĩna ũrĩa ndĩ naguo ũrathiĩ ũkĩnjĩra bengi cia nyũkwa nĩkũrumana nginya na nyina nĩngĩ kĩroka haha we ũtangĩkĩhota wa mbere nĩramenya distance ĩrĩa tũraverete ni posto na ni he andu ndathie gucokia meciria ndacokia we ndakorora meciria korora maitho maku ni ndona we ni ndacokia ulikuwa huko na ti arume ingi matagereire process ni hau aposto ri na nita bakani hindi ndahinguka maitho ndagikaga tumaundu tutari nomo ni nginya hindi yo ndakiri na kindu miaka muiritu ucio tondu ari mukuru kungira na kindu miaka ta iyo ri ndakioete mbica yake ngatwarira mami ugo ngamwira uyu niwe ndenda kuhikia no thirori mami anjirire no na we ndambire ngiumbo moko ngihoerwo ngiro ni twarehe separation ngicoka ngiro ndathomeirwo riu gwatiriri hau gathiete atia we ni gukorogerwo undu kugwetagwo gukorogerwo riu kuri ungi nake ndikane gwetekera no ni eguka ni ndariti nake ndamusuthi talk nake atoraga muhe mundu mugokorogo hari muru nake etagie spams wako rutu wako mona we ri we hura ri hura kiria kiu ugathurari kau agakuja agatwarira mundu mugo atware kau gagathiga koho na we mbica yaku igekirwo hau gatagati ikohwo nanyita wekirwo kejini ndukauma hau
ikaida kana itekere twiko ni ndirikanaga no mathabu macio tari ndeka ndimuri tu cio deliverance nigo ndajiye kuri mundu abagia gutari ndona ni ndia kuri ndacoka hari mutumia mukuru twari ndugu nake mutumia ucio aikaraga na guku gundu gwitwo Karen mutumia mukuru mutumia ina muci wake mutumia ina muthuri no mutumia ucio ni anduraga nginya nyumba gwake nwanyita na tugakoma nake gwake huwa wali muroge dige botige muthuri ucio ekondiga nyumba iyo nego kana ngeithie yes sir habari you are my mutumia wako we niwe mureka biashara na mama mama ni ajiraga uhoro waku and you are doing well ndaba guthie Nyeri maybe I'll come when I come back on Tuesday nego katuonane ari gucithekaga ta kuri ngitheka iwe ona yakuorota na mucinga ni riria wahinguka maitho ruyo ni agithito uni muthuri ni muohe na ni ndimuohe we ndire njini ukigira nyumba ya mundurume na mundurume ucio ari mujeci ucio na tipisto ni K47 diga boze mundurume ucio ndireigwa guoya ni ni ndireigwa guoya ndiretigera ndio nayo no gutheka uratheka wira sawa na ke mutumia kaja anyonirie haria temaria nake ke nguye thie akigutha ngiti uguo twe bedroom yake ala niguo kuiga koigite nuigwa turi arumeri no gutiri mundu urata uko niki gitoya ndiratheka kai ndini roka kuriris oyonge athie ndegetha nyikire shift yangihitia coke tu mama haurie hakiri cio nicio ndirakuria ciathie ku ciathiete ku uyu nake tondu ndi muoheri nake no guthiathie ona gitoka tugigura ngiakiugire sorry hey akumbe mlikuwa mmeasa sorry endelea ni maundu mariku maundu maya kugererio mwakine niguo na mutumia ucio ari mukuru twanyita mutumia ucio ari mukuru piu niguo murume ari mujeci uria nie ndabihevaga na ndathiaga tubehatu tuthe ndaia kuria ndaia ngamurehera na ni anjiraga ngimuria pesa murume okaga kaigirira mbeca ciothe akamuhoyaga mbeca cia gwikira ngari maguta murume akakorwo ndari onaki no ona ngikira no nginya taririe process kuria ngari ithire na kuna nigethe korwo tari maguta na niwe guthukumite ndacokire kumenya tutiari ithueri twari twa agiatano ngai wanyita twabanga koru na raini uguo mundurume ndakana kwire ndari atonya handu hau niguo na 90% ya micie kugwa ndigwithitio ati tondu mundurume ari muru tondu ni ugukorwo kiro ati my husband ni mundu a caring man mundu urendete ciana ciake mundu uratwendete ta family mundu urendete family yake I can't imagine what really happened niguo I cannot digiota kuga niki kile it's a big pain niguo big pain but why gitumi niki gitumi ni undu wa kiria oikereirwo kuragorerio niguo wanyita na gucoka gwikate ta ikikuruka hanini hata gukinyitha 12 reke nyambiririe 11 kana muthingi wa ithitu kana muhoi ngoma uhoro kana mundu mugo ona kana mundu ukuraguria ngoma ni guthigukiria ngomi uyu arakijiraga uyu uria Joy arakijiraga ni athire nginya kundu agithucirwo mbugu na akirwo atanamba kuria kambaga guikia cia ngomi wanyita no igua mundu guthie kuraguria kana gwita ngoma kana gwitorogi niguo maundu macio mothe maenda paga gutuoha mundu ucio ni agira githitu giki kiratunyita turi andu 10 no gutire ukamenya githitu giki gicoka gikanyita ciana gikanyita nyumba yake yothe mundu ucio akutuka gutuika ena pain all through in their lives niguo tondu ni ucoka kuriha mundu wothe wanathucira andu ni arihaga
na andũ acio othe ũngĩrora ago megĩko na nĩ manungaga mũndũ wothe mũndũ mũgo egĩko na nĩ anungaga tondũ kĩgongona kĩrĩa akoragwo arĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩgongona kĩna ngoma mũtheri na ngoma nĩ gĩko na ngoma nĩ kũnunga cikaraga gĩko-inĩ itikaraga kũndũ kwega nĩguo wanyita rĩu ta wĩyũcũrie ta rora kĩtiribũ kĩu wanyitĩtwo ũrĩa wambihĩrĩga wa mbere warĩ gĩko ta rĩu ona ũcio rĩ ndakimenyaga ndakĩiguaga fununu nĩ makoragwo na ng'ania no ndũngĩmaka ngamwĩra nasikiaga wachana na watu si wachana na wewe kama unataka kusikiza stories zenyewe sio ndio sikize pole babe ni wenye tu nakupenda niko concerned kama unitrust achana na mimi kwanza nindikana yeye ando ndandikitwo apostle ndendagia thimu na electronics akijira ni arenda ufa ya nyumba na hindi yo ndaraire gwake okire rucini agikuwa ufa yene gitigwo ngireha na ndakarire muno hindi yo kwanza ando ngiaria atia na ithe toni gucoka njuke ndimuthaithe kama nilikukosea wewe ulikuwa umeni ndimugwete maundu macio ri na to kuriaka ona arume no mekaga niguo kuri arume manyitaga kana na ithito kuri arume mohaga ona ni uria join aranjiraga atiriri he kada mathiite nayo yathiite guthondekwo niguo egie macuga mami ati gikirwo kindu haha na mukonyo-ini riu gicuga magi ona icuga mami cihuranaga ni undu akamundu kau gaka ni gakwa ukona gatumirwo 100,000 uyu agatuma 200,000 ucio agatuma 300,000 highest bidder gagacoka uria guthii gukahuria gakagurira ngari ukona kahoni kagurirwo nginya ngari kagurirwo Mercedes rurire gakagurirwo Mercedes ndari gwatiri ni maundu macio akiri maundu macio uriga gwatiriri gicuga mami mwana gatete gwake pio ena muthuri na family njega muno na maikaraga runda maikaraga muthaiga maikaraga kundu kwega bypass maikaraga kundu yani ni andu itonga green what etagwo green what thika greens maikaraga yani ni andu family well up mundu ciana ciake ni madagitari ciana ciake ni mapastor no gitumia kiuaga ni uria gikaga na gitimenyaga kiohiro kirathi gikakoni murume mbeca kana gikoya runi bengi gikagurira kamwana gaka ngari na tu mwana nituturi kona ke mwana ni ngiri ke mwana ona ndigwe kuria ni kiriku ndironire giacomoka na Mercedes E250 E250 kiracoka kirathamira na hakia burodi handu ndarigwo ke mwana giki ni biacara iko kirahura ni icio kinyitite mama we na ti mama omwe ndikionaga na atumia oguo na ti mama omwe kina mama ta 10 wakora ngari yo wakora ngari iguritwo ni mama 10 tondu igagwo showroom ki mama giki gatoro gikonyo katika deposit giki katika deposit giki katika deposit wakoni nyumba ukahata to city kana kuria kungi agoka kariha apartment akaigirwo deposit ya apartment kabe karihota mwaka wakora mundu araikara maisha ukariga gwatiriri tumaisha turia mwana kio cio ikaraga ekeraga no to lofa cia ikaraga na tu no twaceraga kuko tunyatha na kanyatha kabamuda na tusado na kamuciba kawaini gatahiwaga muda kio nakio kina kamuhiki gakio haha na gikira kamuhiki gathunduraga ni ule nikia murogire ndaraona nakio gitumia ni my sister na ginya ni my sister ni my sister huyu ni sister yangu kai sister yake nake akombo 100,000 na kenia obihigite ginya muka na akera muka hapa tuko biashara na kama unataka kwenda enda we in business hapa nafikiria hii life tunakaa tunaweza kaa nikuulize hiyo nyumba unafikiri unaweza afford hii gari inakubebanga unafikiri nitokanga wapi silence yetu anita mukaka horio uya ka activate uyu nake akahorio ria tarendekana mukaka activate ona thuri gukire mahoragi uguo wonaga mutumia wakwa agũithio haria nja nĩ Range Rover kamucuthiririo dirisha-ini ukona na ni thaathita ona baba mapaki ngari magaikara ta ndagika 15 ugaikara hau ucuthiriirie acoka agoka ukamuhingurira muria nucio wako ku drop haria uracira turi ha nyumba naki kande gacokia mutino ya igacokia kira
igakira mundu ucio akoragwo akuite akuaga tuoro uguo pole pole gikugia uguo pole pole maundu macio SYMO niguo nimo mathukitie maundu maingi na to macio niguo na ni maundu maritu niguo weke keruka hau kienda ni kigithoma 12 rauga atiriri nigukorwo mundu o wothe uria wikaga maundu macio nionagwo ni Jehova ena thahu na tondu wa mathahu macio nikio Jehova Ngai waku aingataga ndurire icio ciehere mbere yaku weri tuika mundu mwagiriru kuna hari Jehova Ngai waku nigukorwo ndurire icio ukegwatira ituike ciaku wanyita niguo ukegwatira ituike ciaku icio cireka maundu macio yes riu maundu macio magaruranagia mucie niguo ukarikira kwa ngoma magaruranagia mucie ugakorwo we nduri value ginya na ciana ciaku ugakora muthuri urendete ciana kana mutumia urendete ciana ukona ndari na shughuli niguo muthuri urendete ciana ati araumagira tene wira oke acamanie na ciana ciake asikene ndari na wira ucio riu ndari na wira ucio niguo ndari na ndangenda gukuona aroka thaita cio tuko thakenda cio tuko kauma tene agathie wageria kumwira horo wa ciana akuria ciana iriko ati twajarita nawe ciana iriko keno thia na kamau keno thia konunu ni maundu macio ri niguo nimo ingenda tukorwo tugiteterithiria nginya tukinyire niguo na tuhote kuhora andu niguo tondu andu aingi ni ohe 90% niguo andu aingi ni ohe arume aingi ni ohe niguo arume ni ohe na alafu riri atumia nao mugie na ngoro ya kwenda kuhoya ungimenya muthuri waku uria maundu make mamuthiirire uria agarurikite no uria acenjetie tia kwamba kumuhura abauturie maru mumathe ni ukuna hari kindu that man is not him tiwe niguo mundu ucio ni mutahe mundu ucio ni akuirwo mundu ucio mutire nake thegeria muno uria ungimuhota kumuhonokia acoke na acoka ngai akumuteithia we apostle no nathimirio kuhurirwo muthenya wa umuthi utawitikia mai namba no inejekete deliverance muno of late mweri before thiete kire gatumire thie kirima ni maundu macio ni mokire maingi muno ni ndendire guthi gwitia hinya wa kuhonokia micii wa kugarura micii tondu warura ukarura mucii urari mwega ciana ni rathomaga ni rathie ukona ciana icio ni ciakua tondu ngomeno iukaga purpose ri kunina destiny manyita mundurume ciana icio ni citigothoma uguo destiny ya ciana niyo yaringwo destiny ya mucii ucio ya mutumia ucio ni yaringwo riu kiu ni kiru process iyo ni tureka ani turangangana nayo ni atuone ati micii mingi tondu I'm a victim of what I'm saying I'm a victim ni ndidakorwo kwa mundu ucio ni musiraikiri ni ndite nyama iyo ni musiraikiri muno ni tondu no idari gituhuhi idari gituhuhi ki mundu we karagiro kanyama kega ukari ona tige kwaria ndeto icio ni urageririkana muthenya wa 2nd July 2nd niguo Bishop Harrison Ng'ang'a my spiritual father niguo ni aroka kuria niguo the synagogue guka kurekereria kirathimo kia baba kia muciari niguo ni njui kuri andu aingi muno maturugamite na ithuĩ kuri andu aingi matuhoyagira ni ndamathaire muthenya ucio we included tugoka live tigona live ono gakoro ku nigetha kirathimo kiria katenire yaku wana heri enyururukirio kirathimo niguo wanyita ikuruke yani kirathimo ugithoma thaburi 133 ni wega atia tahigura ni wega atia bastono no le kucimenyete bible ndirathie hingurite ha how 133 ni uhoro mwega ona wa gikeno atia andu aria mari amwe guikaranagia o maiguaine no ta maguta mathaka me mutwe makinyururukania na nderu o nderu ya Haroni nderu ile cia Haroni ini wega atia baba itokete kuria githinagogi atuitiririe maguta aturathime no toria nderu maguta manyururukaga ki nderu-ini cia Haroni niguo ni mugoka tondu ni anjiririe mothe tuma nake anjira njiri andu moke niguo
tondu ni arenda kurekereria manto okay ni arenda kurekereria ciana ciake acirekererie manto niguo nigetha ciruke take riu tokorwo we ni omwe ndakwira muthenya ucio ndukana ucio ni ndathimaga muno muthuri wa bata muno muthuri ucio he kindu Ngai amwikire kigie bururi uyu kinene muno na kiundu kiu nikio arenda kurebe yo maguta macio nimo arenda gucarikiria andu nigetha maundu maitu macenjie niguo amen glory to God namba no ire imwe 0722 239 555 0722 239 555 na iyo ege ni 0112 935 035 na gwiciria director ni guthi na mbere ni ndirakena uriro wa Ngai urona uriro wa Ngai na giki no kiambiriria ici ni iria ciraumire Japan of course guthaka muno ni guthaka guthakara makiria ndiakwirire na studio icio cie guku ciothe tulirekondagira guku tukarekondera guku uguo avu ni tukugura ke screen kinene yes nigetha riu mundu makatu video call magatuona na ukamona kirikaraga haha yes itiguo ai wira no I'm part of this game I'm part of this success ate kuruta ona fi no kahinga Nani kana iko kida kwirire ndakwira mweri wa gatatu ukorwo ukijira Sahara nduguka ri kendie kugweta ukijira rwaka nduguka ringi tukamake andu aria murakiragia apostle arari ku one mahoya ndoka de mundu no arugite ku ndirarekondagira ndagoka ringi na nini ndirathida party ya mahoya party imwe ya mahoya irari ku niguo gukuingata ku no aranyingatire Ndarega ndikomenya karugano karatumikire ona no kuigwa ndiraiguire atiriri warega biu ihinda nani ku riu roho no warega uguo kuni kuguteithania kuni kukurathimana na ungikorwo ndakwirire atiriri ungikorwo icera riakwa nawe ritiratuguna niguo rirenge wakorwo hatire ikinya ona rimwe tugukinyukia nawe tuthi haha niguo kata niguo wow na ni ndetekia uguo ndetekia ndukanathi na mundu utaragutwara handu niguo ni moigua agikorwo mundu aragutwara handu tigana nake raini ira tugerete ya guthaitha Ngai ya gwita Ngai wagikorwo tutiri undu tureka ungituma andu aria turekira uguo makene niguo ithuĩ enyewe tutirakena twi murigo hari ithuĩ na murigo hari andu acio niguo iga murigo ucio be free. God bless you so much and we love you. Reke tumwenderie mabuku ma Kimani mushirika uriganirwo Kimani we Kimani ni tungia kuriganirwo jikagia kindu we na Kimani ndakora endetie mabuku nyima kumudelivera arangenia tondu delivery yake ni instant kure ni ndake ajira ndaici ajira riri ni cogoria cogoria ni turaritie nake akadira cogoria gutwara niguo no ria ararutira tondu nginya ni he moria tucemanite nake cere na hotel kamahoria madoraga kai SYMO no riu kiria njikite ri muthuri uyu to ni angenirie muno ri riu ni ndimupostagira nginya Facebook ini yako tondu ajiririe atiriri huyo mtu mnakuanga na yeye na ile ya kitambaa nyeupe huyo mtu ako na vitabu niguo mzuri sana niguo ajira lete nimpatie biashara nginya andu merwa ya marakigura hakiri mutumia uragurire sister yake nducio uragurire seti ciothe mabuku mothe okorwo ni githungu mothe magithungu iko guo nduike kirathimo kuri followers aitu niguo setting ima urehe haha next episode ni ngagurira worenda kugure uhe gitumi niguo gya gukugurira andikira SYMO ona commentini hau andikira SYMO hau commentini niguo umwande ti personal hau comment tugathoma ha live nigetha mundu othe akamenya kiria giatuma ngugurire mabuku macio I'll bless our family orani ndina gitumi apostle ndina kaire tuka brother yakwa karathoma wewe ni rigi andu a studio batithakaga roto
Wathi tekeretio. Gociria cio tukameka live. Tume ona kwa ni live. Mundu wothe wamenya unge uhe itumi cigana. Igere tu. Cikorwo ciri strong. Niguo. Nigukuhe setting ima na nigakuhe ciringi 5,000. Bas. Nduga comment page ni yakwa. Acia. Niguo. Haha SYMO K-ini wandike comment yaku yathi comment yathi kwa SYMO K thimu-ini ni worera yathi thimu-ini yakwa ni yorera veti gitu kamekera na kihunju giakwa ki thiini wa Bethel Clouds TV niho ihunju ciakwa iri ungi subscribe no like no share no ngene muno thank you muno raigua setting ima na ciringi 5,000 aria angi marakienda mabuku macio ni mabuku ma students primary school na high school hurira mundu gwitwo Samuel Kimani na namba eno 0725 268 660 0725 268 660 na Ngai wa muoyo murathime nitumwendete muno muno makiria thank you muri agathikiriria Leto riakwa ni Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mafuku na ndutithanagia wira na publishers megatu na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals seasoned teachers. Ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe ungienda kwaraniria nani namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660 newega muno na mwathani amurathime.